Barari wa Kameme TV online, karibu sana dhini watafarira itoa muthenya wa muthi ya Njorua Citu. Karibu sana twakonyita ogeni na kora hothe urerorera ukigwa uri mucie gukuririkana kwa Njorua Citu. Tukoragwo tukiaraniria maundu maingi matiganite twako twikirana hinya ona nyingi kunorana na tugakorwo tukiumaniriria ni tondu ya mundu umwe iriagirwo gutuka arwagitikire gugikorwo ukithie njira imwe ukiri kana nikyo tukahaha ona nyingi twikurehera Njorua nigetha ikorwo igwikira hinya na nigetha ona weka wira kare uraruta kana undu uria wothe uraruta ukamenyaga towe wiki urahatukira undu urahatukira indi kuri andu mana hatukira hau no makiaga gukua ngoro na magikorwo magithie na mbere na muturire yao wega na makagacira na muthenya wa umuthi ni ngureheire Njorua ira tuko tukiraniri na muthenya wa umuthi na Njorua itu ni mundu wikaine wega korwo kure thiini wa Kameme TV koguo ti mundu ukoretwo ari mugeni muno maitho-ini maitu kana maitho-ini maku we mwiroreri ni mundu uwi wega ritwa riake etagwo Agnes Nonsees no turanyitanira nake muthenya wa umuthi na kurehagira tafarira ya rikiratha thiini wa Kameme TV gaikunyita ogeni thiini wa tafarira itu ya Njorua Citu muthenya wa umuthi tukorwo tugitereta ona nyingi tukorwo tukiaraniria na kwaraniria na ithuĩ ririkana ni guthi kuria ni haha thiini wa Facebook ya Kameme TV haria tuli live daishi ona kana mwena wa YouTube ona kuturio live na ririkana mwena wa YouTube ni gwiraga ndukaume hau utasubscribe YouTube ya Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Juma wa Kariuki kuma kuria Rware kana mwena wa Narumoro ayekunyita ogeni tukorwo tugiteretanga nawe haria hothe ukiri riu ri hatari gutema rigu ri kireke nginyite Njorua itu mundu gwitwo Agnes ogeni thiini wa tafarira ya Njorua Citu. Ndaria muno ndiye tawaria muno tondu guo niguo njaragia itana introduce mugeni koguo wi sawa ndagukuhura kompi wi sawa ugo ni mundu wa tawaria muno ini ndaga ndari maramiri na ngerea hii ni ndagika kana igiri ini karibu sana ukuri twitaga tafarira no Njorua Citu na thank you so much neti turakwarĩria na ũretikira guka gũikarĩra njung'wa ĩno itu tukorwo tugiteretanga ni ngatho ni uri kairitu gaka gathakari kaumite ku na mbere pamogithie mwĩroreri na utanamba kũmenya wa Kameme TV Kameme TV page kana online haria hothe watirora uri YouTube ngagikugeithia muno makiria we mwega afternoon ya muthenya wa umuthi thaa 8 na muthenya wa umuthi haria hothe we ukiri kana wi Kenya kana wi nja itoka cia Kenya karibu sana otugo Juma aiganira tugikirane hinya tumenye maundu meri kana matatu so yeah bihaga karibu sana twakena muno andu ni magwetereire kinya kurare njikire kabisa maugire hapo sawa tukwenda kumenya Nonsees wega niguo Nonsees itoro ndiri igwa gikuyu-ini agozina kireke kimakioria kia mbere mundu gari tarunire muhingicaga ni manduhititie tirĩtwa rĩa gikuyu na ni rari gikuyu na ni rari gikuyu how comes so hey we tayari we na mathaa yende sawa mambo ni mengi ndiri haha erori-ini haria haya Nonsees haha turi horo great grandmother ngimwita atia soso wa fafa ni maitu ari Muzulu kuma South Africa etagwo Priscilla Fukesi Priscilla Fukesi yes wo mokete guku hindi yo ya tene 1930s ni ndamukorire kugo ni aheire karugano kau uria mokire na meri ni ndu wa mathe makiri kuria South Africa ma apartheid koguo rete ru agikihika guku no oka of course arumia Kenya na rio kimoi akikoroso kwa South Africa na tuyagerie ko nginya mwa kuhota kuingiria mu South Africa box utiri yako koguo so maito akihikio ni mukabi riu uringita baba kana my great grandfather magicoka ru magikigia cucu witu uria witagwo Agnes Nonsees uguo riu ndagituirwo na kuria South Africa koguo nake riu cucu agikigia baba riu ndigituitwo cucu witu so hau niho ritwa rirokira Agnes Nonsees yes niguo na guciarirwo ni mwena uriku guciarwo ri ni guku Kiambu County ni njiarirwo Kiambu County ngarererwo Kiambu County ngathomera Kiambu County oguo ndiri ware mauga ati ni ingiciarirwo Kiambu hike Kiambu thomera Kiambu nde kweru horere ngiciarirwo kundu gwitagwo Kagongo county ya Kiambu hakuhi na Rwaka Ndende Rugaciĩ hau uguo ngigikurira kuu
ndigwa tarire mundu ari horo wa gukura wa kitani rugano rurande kwa giko ta mwana wanga nari agireri mwana wa kawaida ikoto ciana iria ingi airetu wa kahwa ni twari na mugunda munene muno kuri na maitu witu ni ndia kuri na shosho na kuri na ciari yakwa na maitu ucio mu South Africa tondu baba aikaraga na shosho wao na kumikira sense nwanyita shosho aikaraga na shosho baba aikaraga na shosho wao ucio umete South Africa rugo ni ndakurire na maitu witu ucio my great grandmother mutumia wari muruti wira muno tugitua kahwa ng'ombe gukama maundu mau mothe kugo ni ndakurire kenjuga ni ono ngenyo no guo ndukarekera ngio tuhaka gukuhenie tikaire tugagisa umete kaugite South Africa tugagisa ithomera wa Ngunyo primary undu twathia maguru we kahinda karaya ni trauma ya guthie maguru tondu we na gwakua ona ndoge eruri muno ni mari gathina kau kwa mae muhara rathia kiaro kida class 8 ngihituka wega mwikaga na flying colors ndahitũkĩte we ũgũthiĩ thukuru ũrĩkũ nĩgetha tũmenye ndetirwo nĩyo ndathire ndiacarĩirio Mirithu Girls Secondary School nĩguo yetagwo hĩndĩ ĩyo thaa ici nĩ macenjirie rĩtwa kũu nĩkuo ndathomeire kuma form 1 nginya form 4 ndiacenjirio form ni ndiatĩ atĩ mwaka wahana kairĩtu kahanaga na mĩtugo ĩhana atĩ ũrĩ high school. In fact hĩndĩ ĩyo ndarĩ guoya mũno koguo ona thaa ici nĩ njitigĩrĩte kũhĩtia oni ongenjera njikare yo ugo niguo njikaraga kuguo ndathi kwanja mwiri muru kwiheho ngitwaria uhoro wa ndeia andu aria mathomeire Mirithu ni maramenya uria ndira ndene thiete rimuru ndeia utige na rimuru baba ingire ndeia umenye twathia na ngari cietagwo face me iria turoranite uguo tondu ruo ima haria mutara kwa nginya ngikaingira ni bara mwakinyaga mbutu ici na rukungu no ni twagithoma twakira to make up twakiria twa butu ya hoiti kuo no ngiorire ati uria andu makosaga mugomo mukora mungigakinya yore ko ndagithoma nginya form 4 ngicoka ngikiuma hau ndahitukire we ngiuga ndi kairitu koge ikire hau hakuhiga tianga ngithie kuria Technical University of Kenya thaa ici maria mitatuk Technical University of Kenya no yetagwo Kenya Poly hindi yo kuguo ngithie form 4 uria ndahitukire tuguo ndetagirira ni ngahituka cause njira ndanyitire B- nari na B-, no ni ndatanyaga ni ngugia na grade njega igĩtwara university ingĩandwarire university ite atari parallel regular but now they form 2 nyumba itu ni yahire so nona no wathagathagia so 2005 20th December tuhingite cukuru uria ukaga tondu tuhingite then ukahura nguo ciothe ukaruta miringi tondu rumu yaku no ngikomaga mundu so that muthenya ucio nyumba itu it was an arson case mundu agiuka I think ucio wari mwaki wa petrol ndwari mwaki wa kawaida so everything burnt down in 2005 gutire kindu onaki tuwairaire niguo na kwari mundu hindi ya muci asa nyumba so uria twaikaraga muci ni ndune twakite muci bitu haria twakite no kahinda kaingi tuigwo turaikara na maitu shosho yu mu South Africa na gukoria bitu fafa kuguo kaingi ni twakoragwo kuu no njugira ni rugongo ru kurikana na uria hagiakitwo kuguo muci nyumba gwitu gutiari mundu na gutiari hindi gutiari thitima by the need ya kutia kuria thitima riu gasoma na tawa tutwaranite uguo mware kuonagia rukungu uguo tutingiuga ati ni kindu kiahitanire nyumba kana gas ya tondu na kaingi ona tutiarugagira ku twathiaga gukoma tondu gutiari na mundu nyumba so kwi kindu thinacara then urenu nyumba itu yakitwo yari L shaped kuguo uguo then mwena uyu kuguo wi haria rugongo ukomba kuona mwena uyu wi na rugongo ndungiona mwena uyu kuguo ria wacinire ambiririe na mwena uria tutarona kuguo kono wana kura gicagi ni uwi murimo uria ni mugayanitio ni ruwi kuguo andu a murimo uria ni omonire nyumba ni rahia no ithui tutirona so no neru mangigakinya mugembu kana ki by the time twageria kuhoria and then gutire na thima moto mai ni magukienja irima magukihoria mwaki umwe so yari nyumba itu yari 1 2 3 bedroom house plus methaini everything burnt down ikihe yothe githira everything na indo ciothe nginya nguo cia thukuru kindu twereire my sister ndo mahigite muthenya ucio atigirwo na uniform iri yari nayo ya cukuru ni of course ndio kia gitumaga kwina mutino wikoraga na tarita hana-ine bari ni kia gitumaga
so ndekorire na hinya Natali kana kile nigetha hote kuhiuka muno. I know, so gutire kindu na kitwere, and I remember it was a very tough time, especially kuri aciari akwa. My dad ona ndari kuo kuma minwe wake ri kuona, of course riu hindo maito ni ahurukite rucio wa South Africa, but gukania we wa my father mukuru ni akiri ho we ni ari muoyo. So nona ru no amba watufa around 2000 mafuku ni romo okuaga mucie ma assignment hindo no atara wari form na form 2 yes. So ndarikana tugikirwo harambe koguo ni andu ni matuteithirie muno itura, na nikio twiragwo andu ni indo even up to date ni ndirikanaga mundu wokire na nguo yake akihe. Ni ndirikanaga uria wari my school daughter, tondu kaingi funny enough mwetwo cukuru rito ru ndetwo miritho ri aciari ingi ni mendaga hihi ciana ciari gathi cukuru aitura, koguo my school mom ari wa itura rito ni mwaheagwo school mom na school dad kana boarding ciakorwo wathira boarding no ngicoka ngiuma ngithii day school. Actually ni ona kurikia gwakwa ri ndarekirie day school. Okay, boarding mundu ni aheagwo mundu uria ugutirithania nake athii, koguo ni my school mom ari wa area itu etagwo Lois na my school daughter uria ndaheirwo nake ari wa area itu, na ndirikana kwahea my school daughter ni andehire nginya nguo cia toro tutiari, so ni ndikanaga night dress andehire yari njega muno. Kuo andu ni matunyitirire na njira nene muno nginya kanitha. So you can imagine ni kwanjia from zero from scratch gutire ni diti. So iyo yari 2005 na ni mukumenya no gucina nyumba up to date. Ndigokwira ati nigwire because gutiari na evidence gutire mundu tuonire, but of course ni gukoragwo na suspicions. No fururi witu wa Kenya utari na evidence tondu gutikiri CCTV camera. Ni mundu wathometore mucie wahanaga kamenya aikogera ngiti yana uhari mugunda munene. Kuni mundu amenyaga ni mundu amenyaga aya matikoragwo kuo rucini I mean hwaini mamia koragwo ndukaini nie ndiriko ngirugira guka mukuru kugo ni amenyaga nyumba yo ndira mundu, koguo in real sense no ngendaga gutunuha tondu ko ni endaga gucina aturage angiacinite utuku mwikuo kutwikuo nuguo ni mundu amenyaga uria areka. So ndigikwira ati he mundu specific no horo cio gigithira uguo no imagine wita muciari gucokio zero wajiririe kuma haru haria thiru nyingi tiga riu no uo documents ndirikanaga riu baba akianjia gutuhangira birth certificate ifadi yani tuokirire muthenya ungikori tugukinya mangago naki you know the maundu maria woyaga for granted kinya mwitha ona tutiakomire riu ndirikana my dad oka ambire kuri ciana ciakwa ciko yani guti kindu mohonokire nyumba nginya kamukinyi uguo nothing totally nothing to the floor. Ni mwekirwo riu kire harambe twekirwo harambe so 2000 I think harambe ni ekirwo if I'm not wrong ni ekitwo early 2006 thereabout we had indicated agithie form 3 so aroitwa ni matwithirie muno na tugikirwo harambe na ngiuga hi ona I think baba mukuru cio ni ndirie a portion nigetha my dad ahote gwaka but the one thing tutiaragia ati tutiara na nigwa twewe hira we 205 maito cio mukuru ni ambite akahuruka 2004 githie form 1 ndaikarite muno koguo my dad ni akorirwo agitufa na ni wamba worirwo ni tondu ni wa cucu cio ni wa murerire ni mundu ure wendete muno makiria ni wacoka ni wa lose nyumba yaku nyumba we yakire na moko maku vivino na kiria kingi giothe giaku so gutire mundu ukwira juma muturini uti mundu ukuharagiria for some things that no gwire but ginya okorane namo ndungimenya uwo njuge aciari akwa muno makiria my dad ni ahutirio muno ni uhoro ucio na njira itari ya kawaida na kaingi no mundu methine wa family wira wake ni kuitira wira wake ni go provide koguo anegerwo bia tondu rugwekwo harambe I think ni anegerwo bia ni kamite egikiro riu itwategia hara tungihota ici nicio bia cioneka nigetha ukihote gwaka muci wakire ciana muci kaigona andu ingi mariragira ciana but gucokie thutha juma ithuru twahotire gukomaga kuria guka nyumba ire guka ikaraga but my dad na my mom of course matingigikara nyumba iyo ni of course kimila na desturi kuguo ni ndirikanaga na ruo ruingi muno my dad na my mom mathire gukomaga thito iria twaigaga macembe na andu hau niho maigire uriri so you can imagine urari na nyumba na ruo ru na kiria gingi giothe but now you don't ni undu wa mundu woka akunuha. The other day ona nira kana niyo ndireciiragia turaragia na chamo director witu so twaragia horo wa kugura handu na gwaka because even right now ndigukuhenia ati ni turi twa recover
kuma 2005 ungitara thaa ici ni miaka igana. It's almost 17 years. Yes. Yeah, 17 years there about. I can't tell you that we have. Kugo held ungika mundu ni mandu na mutinia moko na maguru no ni wa mucokia kuraya muno thini wa muturire. Na we no wikire giatuma wiki uguo na hi ni mundu mungiikarire thi mwariririe. So my dad ni ahotire ukana kanyumba ni amikinyirie foundation haria tugaga no na ru haria wambatagia nyumba ru nginya ta haria. But akiremo ni ndigekwira I cannot exactly tell you uria gwathire na mbere. So kwe around November now ni 2006 nyumba ni yambata ni yakinya hau uguo tugeru level iyo ya muthingi. Na urathoma hindi ino. Ru ndikire form 3 ri muturire to nginya thi na mbere ndwagicoka cukuru of course nduri na mabuku nduri na ke uniform ni kugurirwo ringi. So no urathoma but wena ciuria urayuria because angikorwo no first of all day first born ni njugaga first born na nigutuika chairman ni muko nominate ndwike chair de wa first born muraririo ni muko nominate ndwike na ndaire tusemanie thutha wa hama twarie kodoreka kamaga first borns ni makoragwo na ihinda iritu na ni kwaria matharagia by the way koguo ni ureciria hihi aciari akwa ndamatigate and then you see how ni horu wanjagia gukua maundu na tondu ni rata uko nini ni mukuru my sister ni munini tutiganite na miaka 5 uguo koguo kokari kana kokari ari na ni ciana itire maundu maingi. So around November I gwiciria my dad ni aremereirwo ni thafa if I can say that undu ucio no wa muhotomirie muno. So agikinya handu and then before that like 2 years nyorirwo ni wira wake like uroka ona retrenchment kabunini agakorwo. So you have so many losses uradi ya tukagira ihinda irito. So when ni aremirwo ni guthie na mbere na thafari if I may say that. So kwe around November there about ndikana ni okire cukuru tondu micemanio yakwa yothe niwe watuire okite miona ndiro na my mom yokaga ni urikana tutathio twakora twitwa green to appeal yokaga tathikau akora wasara to ngari yokaga ikirio indo hau agakua agathoma akuite ngathiti no ngionire ukuirwo na karatathi kau ukamenya shopping area i hau ngaruga safasi agaikia indo hau na fafanyo micemanio yothe nioka ndari atira ona mucemanio kuni mwendanite na your dad no juge one thing I know ni endete ciana ciake that is for sure also na ti undu tungiaririria koguo oka ni twaririo gugima ni ndirete muno ona thaa ici no nyerete gutuika actress you know kwika maundu maumati yo katuni eho ndiukite jino Vegino no ni nderigagiria muno acting you know ko ndamwire ni by the ndari ke cukuru ni ngenda gwika atia ni ngenda gwika acting no ndikanaga riu nda kami gwiciria thuga mutheria njirire aria magakorwo ho hindi ndio kamera undu ucio but hari kindu arakwira it didn't hit me no ru waikaika tondu ni twacokire tuhingana ngicoka mucii ndikana ndathite mucii because maitho makwa hindi ni mari na thina so my mom najire he maundu hafanyu araiga na I don't think ni maundu nomo tondu we ona kaingi akinya hwaini ni athiaga haria ru tondu nyumba na ru wamuira muete muhu haklio reitagwo ru debris ni athiaga hau agaikara na akagirika muno na kingi muno atakwaria na mundu you know na kaigino ni akoraga tondu kaigino na ru weta mutumia ni ukuhota ni ukurelate na ciana na magokoro na ihinda riega ni arigagwo niki kiratuma ona tutheke niki kiratuma mukorwo na a good time ona twina mathina maya so despite kugeria kwirwo he can move on ni aremirwo he was not able completely to guthie na mbere na thafari so it was a very tough time na ndirikanaga my sister ke kuigirirwo moko ithani kuigirirwo moko Victoria Anglican so mundu athia wathie kirathio gabatithio so my sister igethania yafatasa ni gagirirwo moko so ndirikana ona mbica cia mwisho iria my dad ahurirwo my sister ru agikigirirwo moko so after that kwe one of the Fridays ru meri yothe ni akiario ni acokire okire njugua ni ondirwo handu Agrovet akigura dawa so ni athire gwiciria he had the plan in his mind I don't want to live anymore I can't handle this pain na agifanga so it was ndirikana kwari Friday and why ndirikana kwari Friday ni gukwira so ondirikanie point hiyo
so ni okire gwe kindu around that thita riu bado tutire turaka nyumba ĩrĩa haria ithu turakoma kwa baba mukuru they are still in the store with my mom kuo oka nia agikutha kihingo ngigwa ni akinya so of course tondu kwari na ni ugukira agicoka agithie so hindi yo nyumba ni yanjagio gwiko so hindi no neta cigana riu around 12:1 utuko na ndari muri tondu ni ya gugacuba we no hindi he was okay so ni ma ndiwe nikimoranirie na my mom and then ni akufurire my mom akimhura muno so my mom ne foshiro kuma hu agithie riko na akihingira riko so na ndirikana ni amurumirire and I could hear the commotion gatagati ka ao eri so ndirikana agigicoka but in the middle of that gigwa ni akorora you can tell a cough area tari ya kawaida so I think he don't know akimiririe poison niyo and so of course na gwaru ni kindu ni thaa 7 thaa 8 ni twari na ng'ombe ni twakamaga so my mom daina alarm darina thaa darina anything so ni athi agithie kuhingura rukuma nigetha rone thaa cigana okire ni twari mundu wa ng'ombe nigetha mundu okire akame so the minute ahingurire murango uguo akorani of course it was ni dawa ya mnada so it was the scent was very strong so another thing no wakwira you are the first born ni weke itugara kamuteithagia ndari na mundu ungi guka baba ni mukuru so agioka kijira njitagwo mam mucia ndore manjuyo na niguo akimwa kibikfana ndamwije karito kauni mam we nduire njitetwo mam ona mami hago nyina wa mam so mani okay akinjukiria kijira mam I think fanyu ni anjwada so dio my mom ta shock I don't know why so it's in the middle of nowhere nigicagi ugo gutire thitima wa mbere tutire na ngari funny enough ni akoretwo ona ndirekire topic ya suicide in my YouTube channel uria andu munjodagia kwihariria thabari arathi kugo ni endetie ngari tondu ni ari na matatu na ni ari na ngari nini personal no ndangihotire kwendia matatu hinyu ndu aitumitiganite but ngari personal ni amed na in fact ona muthenya uria rehiria andu akugura twari muci hindi no arendia ngari ri ni after muci kuhia ru ni kwa karaka ni kana ni ari kitinginya gwakani akire gikinyia handu ugo na kindi ngari ndakaga ati ake akaga tondu ni arathi thabari endagia tondu ni arathi thabari niguo turaria na psychotherapist kana any psychiatrist akajira iyo ni mundu rehariria guthi mundu ategia thome na mundu kuringana maundu maria areka ona hendu maragia ukona ginya hendu maheanaga ginya nguo mundu ukagaya nguo ciaku ciothe tondu ni uramenya mentally ni wanjitie gubanga because ukinyeta handu ukona it's too much ndungi handle so eventually to manage guthie kwa one of our neighbors it's rugaru let me tell you bikuma haria twari ginya haria tuonire mundu wina ngari no andu ita makamugurage ngari gicagi andu magurage ngari kwari gutari na ngari gicagi kwanyu uri muthuri okay tweire ngari akoretwo akinya ni wakimenya ni mathaa mariku kuguhe kuri wingi mutwara thibitari the next person wari na ngari niwe twakorire bari murata wa my dad na nitikanaga tugithie kwa utuko tondu twathire na my mom hari na ngui cia kinyita iwe ngui ciganire na andu mboka akigutire tuitanekago ndionaga umbwa kadi ngui ya nginyite ha of course SDK ona SDK muraihu tondu kira ihire muno but you see when you want in fact ndiakwe my dad atwekanire so when twathi twamuhuta tugire bado ena pulse so gathomo karia kanini uwe ga guthara mundu ni umuhe iria aitirio but now my sister she's so small ndangihota she's traumatized I think ona mwitiririe iria reo because and then tiatini arahigura kandu ni ara cooperate so tugicoka na the guy was my dad he still tawa Jeremia we came back and took him Aga Khan was the nearest thibitari iria tungiamutwarire without many complications tondu menye thibitari cia thirikari there's a whole process you know so tukimuthukia kiria gitumaga ndirikane kwari Friday nigetha gukia Saturday tondu ndirikanaga twikarite nja wa emergency tondu of course this is an emergency case kugo muthiete emergency twikarite hau nja riu ni gwakia Saturday rucini ni gwakia ndirikanaga ucio watutwaite thitari kiuga no nginya ndimutige tondu no nginya ngakuwe uhiki he mundu ekaga uhiki gicagi kiu na no kamenya ngari no nini ngari no yahuthika maingi
nĩ multi purpose. So agitwara no nginya mũno gũkĩnjĩra gwathie nĩgetha thiĩ ngagĩkuo hiki. That's how I remember. Kwari Friday gũgĩkĩa Saturday. It was around November 29 thereabout. Thabarĩ ndaya yanjia. Koguo, and of course, rĩu nĩ gũgĩ-clean ndawa gũgĩ-clean, then of course ngwĩciria tondũ nĩ aikarĩte kahinda kanene mũno tũngĩkamũkora. Koguo internal organs nĩ ciathũkĩte mũno. Rĩu nĩ thabarĩ ya ICU. Kiumia gĩathira. Kĩngĩ gĩgĩthira. Twaingĩra Dithemba, rĩu twĩ Dithemba gatagatĩ. Kiumia gatatũ gĩgĩkinya. Ũfanyo arĩ wagakana. ICU. Bill no ĩrongerereka. Chances cia, of course, kuhota ku survive on a week, we don't know. Ko nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe tondũ nĩ ICU policy nĩ mwana under 18 of course nĩ matiendaga ũingĩre. So one day my aunt nĩ amanagire gĩkĩ mũno because you know you want to know. Na ũndũ wa matakwĩraga atĩ we ICU everything grows tondũ no ũrakũra ndwara njuĩrĩ. So I remember I was so shocked because I'm like tita mũndũ njũĩ no na ũthiĩte tarũ hano ũcoke wĩikare kũ 3 weeks everything you know ũrakũra indo nĩ ikũraga. So I think it was not a good picture. So then we managed ku kiana gĩtanda agĩtransfer agĩthiĩ Kenyatta. So around the 4th week thereabout na kiuma rĩu ningĩ agĩcoka agĩthiĩ HDU but nĩ yarĩ thabarĩ and I ndingĩkwĩra ũrĩa mentally yarĩ so ni draining. Oroshini no kinya mama mathi amuone acoke riu hwaini mwetereire na inyuĩ hĩndĩ no mũgũthiĩ thukuru kana nĩ mũkomba kũrũgama? Nĩ Dithemba nĩ mũhingĩte. Nĩ mũhingĩte, yes. Riu nĩ around Christmas aiko he kĩhinda gĩtũmaga ngĩe na trauma. It's Christmas time. Inyuĩ andũ nĩ kũthĩnja marathĩnja nĩ gũkena na tondũ inyuĩ let me tell you mũtũrĩre nĩ ũthiaga na mbere. When you're going through something, not unless adore magukuhiririe muno, the rest of the world it's normal life, ni maisha kama kawaida. Kuwa ando ni mara sherehekea, ando ni mara thĩnja, ni around Christmas time. So nĩndirikanaga kwĩ 31st December tukirogia mwaka 2006. Was it 2006? Yes, nigetha tuingire 2007. 2006 niguo ndarĩ form 4. So nĩndirikanaga rĩu oka gwĩ 30th nĩ atwĩrĩte ndamũkorire mwega na nĩetie matunda na nĩ garugirwo gacũ. I think nĩ anjia kwarĩrĩria maybe tondũ nĩ ndiacokire gũkana muona rĩngĩ. So ndirikana ngiumagaria mama rĩu ko tũikaraga na andũ mekaga ũguo nĩmo no nginya wambe ũringĩrĩre rũĩ wambatĩrĩre nĩgetha umĩre taũni ĩrĩa yaku. Kwĩrĩgo nĩ ndingĩathire kũndũ kwa irĩma nĩ irĩma arĩ ndeethaga mũthuri tarĩ wa kũndũ kwa irĩma gũkua kĩondo ndũngĩagĩthire Mũrang'a we itanasema kĩondo nĩ wakua wewe na kwaura twakuaga iratũ pĩa igĩrĩ no wakora mũndũ wa nduka harĩa ũtigire ahingĩte harĩa ndenderũ ũgathiĩ na twaku twega tondũ nĩkĩhingĩrĩirio kobo nĩingĩrĩirio nduka-inĩ. Nyumagaria my mom kinya handũ etagwo Dedro na ngĩti akĩnjĩra nĩ egũcukĩra City Market nĩgetha akĩgũre matunda ĩno haha Limuru Road nĩgetha rĩu my dad Kenyatta nĩ athiĩ Kenyatta na agĩgĩcoka rĩu hwainĩ mama magĩcoka hwainĩ but the minute aingĩrire na kĩhingo ũguo I didn't need to be told. I automatically knew akora baba atarĩho kuligana ũrĩingĩrire tondũ ngĩrire na cousin ya my dad etagwo Aunty Waithira mũnyitĩrĩire. So I knew ndidona my mom that broken, so I knew this is it. Ndwabataririe kwĩrwo and then so it was confusing ũkũhũrĩra thimũ ũgwĩka atĩa hĩndĩ ĩno bill ya thibitarĩ kinyĩte kĩ? Aga Khan kwĩna bill nene of course million and something and ona ndu kwĩna bill ya Kenyatta. In fact nitwaneanĩte title Aga Khan but the family always marry very very supportive. So rĩu nĩ 31st December nĩtwaikara ndirikana hwainĩ twaikarire tũkĩrorana wandi gũtirĩ nĩ gatawa nĩ moika either mũtiũĩ mũkwaranĩria muge atĩa mũkia January 2007
Ndũngĩcoka cukuru of course you have to do the honors and then the process ya kũmũgĩra mortuary and kuona mwĩrĩ. It was very nĩ mbica ĩtarĩ njega. We mwana you're a teenager, gũtirĩ mũndũ in Africa gũtijaga kũmwon, gũtirĩ mũndũ ũkũharagĩria for some things, na o mũndũ othe nĩ aradina na loss yo na njĩra mami nĩ eherirwo nĩ mũthuri na mũndũ au ni partner niĩ nĩ baba harĩ cũcũ na eherirwo nĩ mwana, so mũndũ na njĩra ĩrĩa yothe in one or another there is loss. Nĩ ndirikanaga my friend ngiona my friend nĩ ndirikana twacoka gwa cukuru, so ngiona my friend tagwo Karo ngĩmũria nĩkĩ ũreka gũkũ igũrũ gũkora cukuru, then she didn't even answer. So yeah, we were a candidate. We were gũcoka I should have performed better because now 2007 you are a candidate. Na mũtũrĩ no. Na tũgĩrie wagire B-. Yes. So that's what I na hindi no hatukira uritu wo they used still no reciria. Yes, school ni ndacoka no nginya ucoke cukuru because it's boarding utige maitwanyu. So it was jugaga gutire mundu kuharagiria for the loss of a loved one, but especially through suicide. It's riu ni kwiyuria ciuria tungiekire ate ono muthi uyu going through counseling, through therapy no maundu mangi ndutaukago what happened. Muturire ukuhana atia hindi no dad ni ehera ni mwatigwa na mom? It was tough. Ndigo kuhenia itura ni makumunyiterera ni mageririe haria mangiahotire, but I remember the church was very ni da expectaga ke juge matanya mako kuma kanitha ni mari a bit higher tondu I think uria toi na notion ndu twaririe ati kwiruta muoyo ni kuona gotari mugiro kana tari undu muru thiini wa society ino itu gikuyu-ini you know na hindo wera me akwari 2006 tatha icura turariria horo wa mental health ni ndirikanaga specifically my dad yahurukirio tondu turi Anglican nigukwirite kugu ria Anglican marathika andu kana magogona mamothe ni mekiraga nguo cia white ni mekiraga you know ni hari mitaratara yao but that day it was black. Meaning? I don't know. Maybe according to Adramek thini wa kanitha ni makioi maundu mau. But they make it a gusha black. They put on black outfits. Na ndirikanaga it was like nitari mundu mura dismiss. Toro ni kuita. Ni kunywa nyweta. Yeah. And then now from there even the stigma, you know, ona kwa sisi ore papa wao. You know, so he maundu tutaragia riria maundu ta mau mahanika tondu nginya na ona nyumo kamenya mutrai na control kuguo ni kurigia na blame game ni murirwo ni nyuo mwacangĩire maundu maya so yari hinda iritu kĩmbeca mundu urari sole breadwinner urarihaga kĩrĩa gĩgĩ gĩothe na kuona ta iroto ciaku ati tondu aikũta na mbeca ri guthoma nginya ha you know gweka mundu rari ho ndiramenyaga cause nie kengwire Juma ona kuria wothe ingethire guthoma I knew that my father would have done anything jike kana nginya haria hothe ingienda koko nonsense andawara ma ukoraga ni ndo ma stress ni mareka maundu matiganite angi ni kuhura nginya atumia yao angi ni kunyarira family ciao angi magakira gikiro nginya kiu gia gukorwo makiruta muoyo andu acio ni stress ni ta murimu makoragwo maigirite. It's a disease na kaingĩ tuona maundu mangi ta mundu akiremwo ni kudila motari gwitua retua but it's there. Rĩu na kaingĩ tha ici ũgĩthiĩ kuona because it's okay gũthiĩ kuona mundu wa mesh because maundu mau nona iyo ni trauma tahana na imagine gũtirĩ mundu wa ku help ku unpack maundu mau mothe wacoka wagerera loss yothe na kimako kiu giothe wacoka warekererio cukuru thiĩ na mbere na mathomo wewe mwana you know at that time you know so even right now mugimo ũguo niguo thiĩte ngamenya ati no one mundu ukuhota gugutaurira wega what is going on with you ngiona a counselor kwa this is compounded trauma and grief ati ni kimako giikarite for a long time so naga gutariria wega why you feeling this to do
to nyumba yanyu yahire ni indo iria wendete nwe kaingĩ we overlook those ntaru ni ũngĩnjũria mbica ciakwa ngigĩrĩrwo moko cia I don't ũngĩnjĩtia mbica ciakwa cia ndĩ mwana ndirĩ kaingĩ ndũmagĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ hihi arata baba na mami moete gabi nĩ tene twahũragwo mbica nĩ mũndũ ũrĩa wathiũrũrũkaga mohũrĩtwo gabica nao Dithemba agũtũmĩra nĩ njũĩ rĩu he my aunt wĩtagwo Faith wa ndũmĩire ndĩ mwana I don't have ona nĩ ũrĩ gathe atha ndĩ ona mũgĩtwo kwandĩka rwa ndabatithirio ndirikana na ngandĩ igoro wa rugano mũno nĩ ngũtiga kũgoro wa kwandĩkĩrwo rugano kanaga you know koguo maũndũ maya they happen but it was a tough time ũgĩnjĩra ũnjokie hĩndĩ ĩyo Juma kaba ũnjũrage ndũkanjokie kana sis ndakũrora wega rĩ au kitarĩ nginya rugano rũu rĩ nĩroneka nĩ ũhilĩte ona ko ndũkĩhilĩte 100%. Yes, it's a journey. It's a journey. Wahotire kuma ũndũ-inĩ ũcio atĩa we mwenyewe? One ni tondu realize the pain and ruo and the anger no ego consume kana no ikore utuike mundu utari yani you become someone who you're not na geria na o hana gikaro-ini na Nonsies wangethe ugithi hau turekire video na psychotherapist ni anjiraga kwanyu kwanagia na mundu ugereire kaundu kau chances na tikuga ati ni ku happen but no wikore we hatikaini ya gwikorana ni ureciria undu ucio tondu ona tigana roho ni undu owe ni wikikaga no anyita ti undu mugeni no kaingi ni tuiguaga ni nako and until Juma it hits home until ukorana na mutumia oluzete mwana through that you can never understand the pain. You can't. So nindari always cautious tondu digenda hihi geko tondu ruo ruria rutigagwo na andu aria matigwo ni muthiriwe ni arikia kwehera but you have to deal with everything so niririkanaga for the longest head and also kejuge I will not dikugate God has not been there niririkana Juma head darira gera ngai well tukaumirira ku yani jugaga ona ugithie therapy na ni wega guthie therapy but God is the best listener and the best therapy they woka kunyite na go comfort literally agwikio guo but heruo no ngai ungithie weiturire hariwe no mwire mwathani ruo ruru we no we ungihota kuruweheria tondu nie ndarora ndirona nduma igwa mukuru wa nduma ta yagiku I have seen that ukamenya there is light at the end of the tunnel no ukono theri ucio you do not na ruo na maundu mangi macokire kurumirira no nginya muthome no nginya mamwanyu rutenyu wira mwahukanio umwathie na guku uthie na guku yani tanyitirira hau tugicoka ri ni gututariria horo wigiru githomo gia kukuma hau uthi na mbere uri gucoka gukibingirire tutitwarikia githomo imanyitu turi high school high school okay Dunagide ni Philip kama wazima man rogo pamoja sana Jong Irogore ni akugeithia akauga ni atonyita wega Dafree Njeri akauga tajirira Nonsies ni muthaka muno ogwo atari na macicio thank you Wakiro wa Murera MK akauga watching from Murera Juda bypass karibu sana wa Keiro asante sana na andu ingi muno marathi na mbere na gutwirorera kora Facebook live na tuli live ginya kwa YouTube niguo dina mbere kuria kiuri giaku muthenya wa muthi turanyitanira kana njuru itu ni Nonsies wangethe na Nonsies akoragwo thiini wa tabarira ya kiratha o kiroko kumagia Monday ginya Friday niwe mukorwo mukinyitanira nake na mundu gitoma ina kihumo hari haka Meme TV kwa jidi dinachara ginya thaa 4 na niwe turaneri nake muthenya wa muthi tumumenye wega na tumenye muturira wake wega maundu maria hatukiire ona nyingi tutaririe ni maundu mariku mangi akoragwo agika ona thengia wa gukorwo ukimona hari television-ini kana thiini wa station ya Meme TV kwa tukimenya ni maundu mariku maya mangi akoragwo agika uguo thii na mbere kwaraneri na ithuĩ kiuri gia kutuma hau thiini wa Facebook live nigukorwo gikiona na nguririe Nonsies Reure Nonsies re maundu macio mothe ni mahanika ni mwarikia na pole sana nijue ni haritu muciari kwehererwo ni muciari ti kindu kihuthu na ni mwarikia nginya ugithika baba wanyu ni warikia high school wanyita B- ukorora na kuna B- na your mom ni akuhota ruku gugutwara thiini wa thukuru maundu ye ndarikia ri ruma mama ndrogwa njiri riu were tondu ni waragia mu ni jirakira kuma de bwana mami amijira iraga ati aje kwa yeda kuma kwani mutiare karedi
no ni to computer kana karedi igwa wekira muithirania kana ni wa mucomba hindi yo ri ngwiciria hau ndiho ndagwatirio kaundu ya kwari tondu ni twagithikagiria radio muno ndo kwa karedi githi mugunda tani ni twathiaga mugunda by the way I see the passion out of you mate ni ndareithagia ng'ombe gitu tware ng'ombe na mburi niguo ni ndakuaga radio ngacuria ha ora harka cini rutaga mundu na ngija kwaura kabanjuriro ndo karedigatikairio wakija nie wiro ingenda uruteri ni uwe wa kwaria so journalism and what not wendo ema mama yakorogo in fact we waugire ndikona okay fine so ngethie polytechnic gikiuria mothi kirikuo ikoragwo hana atia ni 2 years tondu hindo yakire diploma niguo ngihote riu mathukuru maya manene meigua tari no andu ngikihota guthi tondu ni ku understand haria muciari ari na ngikiingira no ahotire kuriha ihinda ria mbere ithenya riu riange riothe ni ndathomithio ni cucu uria riu ni ndigitwitwo na family ya my dad because ni ari ihinda iritu hari mami tondu nigu ari ona mwana ungi kuguo ni ndathomire kuma 2009 nginya 2011 hindo riu graduate diploma na diploma no ndigukuhenia ati ndirikanaga kirathi I think ni wakona thina nginya ndungiririkana ugithoma ndungiririkana nginya mwalimu ari u niririkanaga ari mwamwe ta niririkana kirathi kia ngitagwa feature writing na ndendete ni kwanda mwalimu kaloki ndirenda gukwaria by the riu ni ndathiva kirathi gia guthie nja ko mohoro in fact riu hau niho ndataukirwo line iria ndirenda kunyita very well ni unginjira nyandike ni kwandika no ndikuikara kahinda writing ndingikuya niyo stronghold no kwaria ngimenya riu haha niho ni ndirikana ona kamera no haria yakanagiria nijue haria yakanagiria nijue kienda maundu mau mangi mothe no kuga headroom iyo ni ndo headroom nijue ka haria tigai hana nijue side center basic but corporate camera kuga ni ko light ki passion diari ho no ni ndagucagiririo muno ni kwaria na kaingi riu ngikura ngikara kundonaga kindu ta Tusker Project Fame you know hindio ni Sheila Mwanyika wakoragwo judges ni atemi ukona kiundu kiria ni kiundu nikirakuguciria no nyende utuika MC ucio red carpet koguo ni maundu na mawini na kurutania wira na aini majiri kunjeta tene muno makiria in fact ni njuga muthenya umwe ndigakoita inite no hare itamenyaga ni iriku ni nyonaga na ni nyonaga kaundu nini nyona kaundu kau I love music no nyona either tarwa reggae kana rwa kigoco ni njuga utire ta kigoco ni reggae tondu uyu amenye ukuri tire ta nda ya ngoma na murori nende by the way hati mucara ora ho mundu uri oraina wega mundu makamuno ngiino kara mucara kugo ndonaga maundu mau ngiga muthenya umwe no nyende kurutania wira na andu taria kana gona gika ionekaga wikiundu kiega we you know hindo ni Tusker Project Fame yagikoragwo kuo graduate 2011 irugano ndiruraya so 2011 ngicoka ngiona wira wa mbere cukuru yakoragwo riu ngukiuga haha tondu ni haha thutha haha opposite mukawe witagwo Magenta ni yari ya journalism tu wira wa mbere ndamba ndaikara mucii nona ndigũikara mucii ngiandĩkwo bakery yakoragwo handu banana kwendia saa yutuku na migate ukenderia makanga makihinga wira na matereba na ndoire cifutio tuku nigetha muthenya ingitwo interview ri hote guthie interview niguo uguo ngicoka ngiuma hau ngithie receptionist wa cukuru ya journalism riu mundu wothe wokaga ndirikana he kanda ya guku ekaga marketing etagwo Jackson atidagi umene no tege gikuyu tu utire azin ndamenyaga nima haha ni kuhitukira ko mundu wothe wi hari uraruta wira uraiga wira uyu tiguo ndiraigua niguo njagirwo ni kuruta imagine we trading ya discipline kumenya kuiga mathaa osa ni process ugo haria ngai akuigite hari na gitumi gia hari na gitumi by the way no ndio kaigi ndotaukago ni undu ucio wonaga ta riu ndathomire media ngekate na media no yuma hau riu ngeingira woini-ini piu kiandikwo ni mundu ni kada itagwo J Blessing or receptionist camera cio nenda ni cia mashutis camera cia macigana kwa inventory ugakinya tene niyo na office I have cleaned offices na kumanisha nginya ruga-ini ni wambirio kumenyana na ukahora riu ndaje kumenyana riu Bahati makianjia Willipo makianjia Benachi makianjia andu acio the ni twakorana nao kuu no magigikirwo video shoot na wakimenya uria wini urutaga wira uria video recordagwo kwa J Blessing ni ikarira muno
wega hindi yo riu eke ngwire hara kwa mbere wari ngiri kenda riu hau magenta riu ni ndathire kuria ri ndiyo mucara turi kuyaga wa ngiri 20 maita meri expenses ma eke njuge ba eke tucokagerie ngai ngatho haya wathia Nairobi ona wathia nginya kirora kabaya wagu atikahutio ni kandi wa mundu I remember that day called my mom. Riu hindi niguo twathomagia twamuthomithagia my sister high school. My mom ni arihaga bithi na ningetha mbeca cia shopping. For me ona wongereirwo maita ona iko hindi ni weka mathabu anyway 20 tiari mbeca nyingi but you know ni ciari mbeca hindi yo. Kuma hau ngithie ngopa DJs. Riu na all reception. Reception ni nyendete. Riu hindi ndio gitwa administration something. Aini makahura thimu magoka okamareka dress tuju ni ukurana na ini acio makiri kuthi Arlington kaikara hau uguo ndi kuu gicoka riu ngima ngithie kambuni ngitagwo Taurus riu ni amu Nigeria kegwira ida riu kaingĩ nĩ nguona nginya harĩa kĩrĩ-inĩ ciaku wandĩkĩte haya tutikinye wewe wonaga terazo tarutini wira na Nigerians moka andu aigi riu hau niho ndatukire ngika publicity riu wira wakwa ure ndekaga ni publicity ni ndu riu mwini aruta rwimbo reke gutaririe mwini aruta rwimbo uria wikaga ni uthiaga kundu gwitagwo ukahurira taruka ukahurira kameme tondu rwimbo no nginya ruthakwo kameme no nginya ruthakwo tuge coro kana kuria kungi kuguo wira waku ni kuhurira producer tuge wa kameme ukahurira Paul ndina rwimbo rweru ri no njikirire system ini agathikiriria ruhana agekira aikomu nicio ni agubatara guka tugeri kiratha acoke athie ririmbuka kuguo ni ndarutaga wira ucio waku kuguo koragwo wi media relation we uraoperate gatagati ka muini na media yes wakimendera gigs kuguo ni ndefundithirie maundu maingi muno uria wini ona ini acio Nigeria mekaga maundu ta mau no ndirakura ndio mahuri gudarealize experience ino ni ingihire kuguo tukihingura kambuni riu kambuni yo itagwo iyo urakiwa kuma 2016 no gacagaca-ini yo rindirikanaga my friend ocio witagwo Karo akinjira no sisi kotagigeria auditions ya Gikuyu ngimwira we Gikuyu ni gikuhota kinjira what do you have to lose ni Gikuyu giako gitwire gikiega tondu wa ni ndathomire Gikuyu primary by the way class 1 2 and 3 uguo ni nduire njaritie Gikuyu fluent ona guthoma ona kwandika na kuri ori no kurakiario Gikuyu ona susu cio mu South Africa by the ndari anjariria Githungu atuire atwaririe na Gikuyu koguo Karo akinjira ti ugerie koguo nduria kameme yahinguragwo ri 2015 ngiuka audition audition iraini imite haha nginya riri na haria Globe niho raini yo yaumite tuka Globe ri ngiuka tukianjiria tukihituka eventually ni thokire nginya ngigika kindu gitagwo screen test ya gitugeikare gitweterere ona ngiriganirwo mwaka riu atocire kwihurira thimu tukiro riu ndo mwike mega atia no mwike kuguo muke wira kuguo graduated 2011 raikaria ja miaka 5 itari ndona wira uria ingienda kuruta wa media until 2016 riu November 2016 tugithomithio Gikuyu wega riu nginya 2017 tugithie one aria mbere na show ya ciarege na hindi no gwika screen test wekirwo ya ciarege na ikago mama mohoro kana no uthoma Gikuyu kana kiboru no menya ma test basics icio makiona agamhani makiona uyu news te kuhota uyu uri mama kanete wathia asa ni kaundu kauru kaundu we ndiko kiekate muno maina na uga watoje so mundu iha wega tekete ekete kothi araigua ta ikarite nayo miaka ugeterera na mawira mamaitu ma media kejuge ti mahuthu by the way ni haria magia munyaka ukauma college uthiete ni internship ni dionire ni diathire internship kuguo ndoka na nigo njugaga riria we period yo ya gweterera riria we kahinda-ini kau ni kiureka ni urasharpen skill ya ndagaikare oro ndugaikare oro uni ndirikanaga tondu ni ndari na access studio na njua rugano ru kundu kuingi ndokaga website ni ya Media Max ga download news cia Gikuyu iria kameme mathoma ni mekira hau ndio gathi kuici ni mekiraga ga print gathie guthoma ko na kwanja ni ndekagira makuongerere musara cia kani ni aigua gathie gathoma studio ni go perfectize Gikuyu ndukariganirwo
Wala shikira SoundCloud njikanda rutire ngairio hau kwihariria o kwihariria kiroto giaku ndukareke gikue kihurutire ikakao ndukarete gikue you know cokera hau kiroto giaku ndukareke giikare uguo kihurutire korwe maharirio-ini nigetha riria kanya gakeyumi ni ndirikanaga riu nigetha mahe show ya ciarege andu othe ni mahetwo show igathira uhatigarite na ya ciarege na zilizopendwa ngiurio gatagate wa show ici cieri ungika show iriku ndio na zilizopendwa ngiona ni kuhingisa yuga ngwika show ya rege ngirwo hau na hau fanya kama unafanya kwani unaigirira show hau hechare hau tatuone show reka mwenye ngusagia kirino ya wacha koya kiria we experience ya hanaga tu your first ati no igira rikire-ini no yona no weru ihare riera-ini for the first time of course ni ari confusing tondu ndumenyerete live tondu ni twaragirio haha kori ati andu makarigwo no roria but with time undu ngi agikorwo ni ukorwo wi willing guthoma kula na ihenya rora andu aria ngemana thi hau gabere mekaga ati rora andu aria ngimekaga interview ati thio tondu riria wi handu heru na urageria to prove urageria guikara hau you need to kuonia kambuni kiki gituma either wongerwo mushara na niki kingituma ugiru ni ngurite from this to this koguo wona handu ningi ndugathigeria giti riu ti gukinya my friend hindi thabari ya njia ni hindi thabari ya njia you know ugathoma na andu aria angi ukarora ona mabũrũri ma nanja mekaga atia riria mundu tariu ndarikana he hindi nderirwo ni go interview riu twi kamemeri K24 ni mekaga show ya rege the same time yekagwo ni Saturday yes Saturday ni twarirora koguo host uria wekaga ri ndo ndika ni gukathokire kandi kurwara na mundu ugwitwo Glen Washington ari Kenya ngirwo riu tondu madam wewe hore uthiukarie githugu ni ndirathithino guo na twari na staff but staff after producer kaje kona kamera robuka ona team iria we nayo nini njue guku team tukona team kunyitira muno you can do it ni sawa uria kiuria giki iko na taru interview ni ngoragwo nayo thaici ndamirora uria ndekire interview I was shaking but ono keinainaga do it ono kigwa maithori kana ni kaingi njiguaga kiundu giukaga hanga igwa gutengera kioro ndikweria do it eko ucio ndarora riu ingiringithania interview hindi yo na thaici totally different gukura ukenda gukorwo ni mundu ndukanakinye ndukanakinye ono kinyite haria riu wone unengerwo show iria nene ndukanakinye never arrive na tikuga ati ukorwo hingo ciothe mahenya-ini ukienda waiting for the next usher just be the best want to be the best ati ona ungiurio marugame handu king'ang'a-ini morio no ngiko mekuga ni Juma ni uria wikaga yeah nonsizi we no wike interviews wathi nyimbo no wike okuo guti handu niki utangika in the media mahoro no thome no thome mohoro hinya ucio umaga kukana niki different uko na kio tara I can say confidently ndigerito na taradeo I digiuga ni doe tondu akimini ndo we yumiritie kuma ndika ni tondu na mwalimu ura wathomithagia Sunday school eta mwalimu Karori ni tusema yake kaja kuma ndaturindika kuinithia kwaya so was kaundu ko nike yumiragia but then my mom dahinyiririe undu ucio riu haria baba ngiaumiririe riu ndakiriho but my mom ni encourage wake manegenera magagi guthikiriria you know na ona ruwe na tarada cause talent is usually there no skill ni undu tofauti tutishiragwo na skill tutishiragwo tuwi undu no ushara uyu no ndo cio thiini waku wina kiheo gya kuina thiini waku no ni weru ushapendaga skill yaku ni tugo ndiriga ni urathi studio ni uragera vocal cio ni niguo njuragia aini ona watuika muini uria the top ni kaundu kariku kangi ureka yes ni uramenya kuhura gita ni uramenya kuhura keyboard you know na njugaga kaingi ni taranda ni njega eho tondu ngai agucia by the way uheagwo ngai utire mundu aguciaraga na taranda ku okone kwaria ri kwaria te nigetha ndu undehere mbeca so sharpen those skills sharpen them na wa master emwe no ma sherege no wacoka wathie 1 2 3 mawira-ini maku wacoka woka kiria woka ona tikiratha wambire gioka icio ino yotuko ya Saturday mugithi wambite ukarekeratha wambite uka yes ugicoka rekeratha ringi niga ndaririkana hindi ino wamuno tondu hindi ona ni inia
mũgithire wangĩcokoretwo acoka kumata tondũ nĩ ndacokire rĩu ikirana tondũ ndaririvaga Wangeci nĩgetha athiĩ akaheo mwana so ngĩka 3 months last year kuma June, July, August, September mĩeri ĩno guo there about kuma July agĩcoka rĩ cia kambuni ĩngĩona hinya wa mekio twarwo ũtukũ kahũrage dance wekacuna Jeff nĩ twathũngũtha we aba kũrĩa. How was the experience na Jeff ũkĩrutithania wĩra hĩndĩ ĩyo? To be honest when ndirwo nĩ Jeff I was like my god nĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ maya for years. Yes. So kaingĩ rĩrĩa ũngĩcemania na nĩ wĩiguaga hito the intimidation nĩ wĩiguaga totoĩ you know but ngĩcoka ngĩũria korwo management ndĩrona ta njũĩ ũndũ rĩ ngĩarekire thiĩ mũciĩ koguo naniĩ he kaũndũ njũĩ ndahota gũkorwo ndiũĩ take no he ũndũ naniĩ he kĩndũ ndĩrarehe na kaingĩ thĩinĩ wa industry na nĩho tũhĩtagia Juma ndĩkoragwo ĩ competition niĩ tigũteng'erania ndĩrateng'erania nawe nĩ kaingĩ ũrĩa tũngĩhota kũingĩrana twike kĩndũ gĩtagwo either collaboration nĩgetha tũhote gũthiĩ mbere ũngĩhota kũnyitĩrĩra wega we nĩ ũkoragwo wĩ creative ũkarehe idea yaku niĩ nĩ njũĩ kũmĩ execute ngami execute no mahĩtia marĩa twĩkaga nĩ wareherwo hihi mũndũ mũrutithanie wĩra eta co-host kana eta ũkona tarehwo nĩgetha we wĩra waku you know rĩu niĩ ũrĩa kĩhumo ekaga rĩ nĩ weka to his best of ability tondũ nĩ gwĩka maũndũ ma no wabundithia I have nĩthomithĩtie mũno kuma kũrĩ we kanjĩra okay interview ĩkagwo no agakũrũnga tondũ nĩ mũra collaborate kĩu mwangĩrwo eke gwĩbarita Friday rĩ no aremwo tondũ ndarĩ na hinya ũcio nona no ingĩuga atĩ nĩ ngũrora ningĩ ndagĩka atĩ ndangĩkĩrũga koguo nĩ kaingĩ ti compete tondũ ũrĩa ũngĩka ti mũingĩka no mũndũ hinya wake koguo no Jeff nĩ ndigwĩte ta ngũmaka but he was very cooperative akĩnjĩra tũgwĩka no and it flowed tata tulitweka show nake Nancy's wanachoma inuka gwake yani hari kĩndũ ndauga ũguo na ndigũbatara ku hati kwa kĩndũ ona ndĩrenda haingĩ sana no gatha ndipate yule hakiri na andu marakihũthĩra na niĩ ngakĩhũthĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ marahũthĩra no ndiũĩ ona no haingĩ of course ndikiũĩ ũrĩa kĩnungaga nĩ ũndũ wa gũgĩkorana nayo koguo andũ-inĩ no ndirĩndahũthĩra kĩndũ ta kĩu he hĩndĩ ĩno fame ĩrĩ kũingĩra rĩ rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũ ndũngĩkorĩa ndũngĩkĩhitha ingĩthiĩ thoko njuge Nonsies andũ othe nĩ makũrora ekũnĩ Nonsies ũcio tondũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩmenyekanĩte na fame ĩrĩ kũingĩra rĩ media personality kana andũ arĩa me media kana ona aini aingĩ nĩ maremagwo biũ nĩ gũikara sometimes aingĩ ao ndinauga nĩ othe but aingĩ ao nĩ maremagwo nĩ gũkorwo magĩ control ũhoro-inĩ ũcio wĩgiĩ fame ũthiraga na ũndũ ũcio atĩa? I think nĩ ũndũ wa ndanarutithania wĩra na aini mena ngũthi mũno ona niĩ yakwa ndiona tarĩ kũmenyeka you know what I mean ndanona ndanarutithania marĩtwa mena igweta thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya Guardian Angel Otile Brown andũ rĩu ũrĩa mainainagia rĩu bũrũri rĩu tiga you know what I mean koguo nĩ ndebundithirie maũndũ merĩ kana matatũ ma kũdeal na ũndũ ũcio rĩrĩa ũgoka na nĩ wega tondũ nĩ mwega na kũmenyeka nĩ kwega igweta no wĩcokaga ũkeyũria atĩrĩrĩ na nguga na gĩthũngũ tũtaũre na what is my why nĩkĩ gĩtũmĩte ngorwo nĩkĩ ndĩrenda angĩkorwo ndokĩte nĩ ũndũ wa kũmenyeka fine we nĩ ũgũkinya no wĩ behave ũrĩa ũkwenda no angĩkorwo wĩna goal nene kũrĩ ũguo ĩyo hena ũndũ ũrenda kũhingia we nĩwe wĩmenyaga ũkamenya ndũngĩreka ũndũ ũyũ ũkũingĩre mũtwe-inĩ wone andũ ta matarĩ andũ ũkamenya hena arata mana kũnyitĩrĩra wĩ Nonsies ũĩkaine na wĩ Nonsies ũtoĩkaine andũ acio no ũthiĩ na ũkamenya he family ĩkũnyitagĩrĩra he family ũinũkaga ũkarĩrĩra mũthenya rĩrĩa wĩ mũritũ na andũ acio no nginya maheo maire koguo nĩ kwĩmenya kũnene mũno na ngwĩciria nĩ ũndũ wa gũthoma na andũ arĩa angĩ nĩ ndarĩ na kaũndũ kau ga kuona ũrĩa fame ĩngĩgwĩka no ingĩre matatũ raici rĩmwe nĩ kĩumanaga ũkaingĩra na nĩko ndigũkũhenia nĩ njũe mũndũ ananyona harĩa ĩtagwo atĩ cia kuma audio ningĩthiĩ mũciĩ tondũ rĩu rĩmwe rĩ kari ndĩkũingĩra taũni ũkora nĩ ndanaingĩra matatũ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte na ti atĩ ndingĩraga matatũ no nyingĩre but kaingĩrĩra na no understand kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ aremwo nĩ tondũ ona ti atĩ ndũkũigua nĩ andũ nĩ Nonsies niwe kana tiwe so
igatuika undu very uncomfortable no ni tukindira ona guthie thoko ukaingira handu mundu akuria ona kakije kameme-ini ngira town na ni undu mwega na ni andu matumaga twirore turutigane o twahota guka hatu ya ikoguo ri kaingi ni na kada mafuri he mathite na mbere kana ona he andu matwaragwo ku manage undu ucio tondu fame ni ukaga na kiundu kuguo no nginya ume manage haya hakio rijuririo ndakira mbica yaku na kiangurio riu tondu andu aingi nimokijuragia ndinaga comment ta ithano go iraroria atiriri oka ta muri atiriri Nonsizi ni uri mundu ati mundu wa wira ti mundu wa ti mundu wa indo kama tutagiorania nawe gabere eho reke njuge one thing kiria kingenagira ni the beauty of a family gucokia ringi rithu twahunjirwo family ni na ni ihoya riakwa ati family uri kana mundu uria wina ke thiini wa muturire waku akore mundu wa gukunyitirira na ti mundu wa gukuhinyiriria nie nindi mundu ajigwa nindi muthuri we kathie kuwa ni mundu tondu wahota anetagwo B ndio koguo ri na no njuge ati ni ahotithitie muno gukorwo ndi no njuge mutumia uria ndi mu the woman that I am today na kunyitirire support kumenya ati riria ndirainũka taru ngiuma ndaimaga kigwa thaa cigana so withirikaga mugwanja witie ngari ukinya hindo na tuge mutire na ngari ukinya mucie thaa 8 ona no nginya hurire producer mwire ni wakinya kuguo no tukukihurira osamari no kurie no urahurira no kuguo nginya oikaine nginya taru ona ni oi producers akwothe acio ni oi kihumu akihura thimu you know I think kuri no kakameme the birthday yako kuguo ni na ni jokagiria ngai ngatho ni undu wa support iyo tondu ndingikinyete haita kinyete tiga ni support iyo hetwo kuma mucio kumenya ati taru December ni weka kwa mwire tu wawira ni athire ni watiga waruga mwana itu nginya ri wow kuguo ri ni ndahuritio tene aria mwaki kana Nonsizi ari mundu ni mwakiigwa ena mundu very supportive je koroni ngioraga no ni cikiumiririe tondu ri ugika atia ni ugika atia it's beyond me haya riu Nonsizi ri ni gutire turatiriha ndona mara tutigitie mathaa maingi ko tugitiriha tafarira itu na hari kiuri ngukuria na ukorwo ri frank andu media aingiri kana amemerekia aingiri ona andu aria meigweta muno aingi ao hindira mundu wira wake wathira ri andu acio ni ukorwa maingira into depression wakora ringi mundu ucio ni ukuigwa ta mundu na ni eruta muoyo aingi ni ukoigwa nginya matrendete on social media niko maundu-ini maria maragira makaremwo ni gwika uria na muno wacuthire maundu maya ri ni tondu mundu ndarefangite akiuma wira ucio kana wira ugithira Nonsizi ni kuri wira ungirutaga kana no media ni ndi mawira maingi turuga riu ni nditara ndiwa nyingi ni njikaga kindu gitagwo PR kuguo tugoigwa na ndarauthania wira na aini aingi muno ona kambuni iho kuguo ni njikaga uguo ni rutaga mawira ma MC kuguo ngienda igongona riaku rigeme ujita na ni corporate by the way mohiki corporate oho ni ndakiria biashara haha na haria na ona gugifanga nire tuiga horo wa gwifa kaingereke ngwire na ndikukuhenia thaa ici ni ndira experience undu uyu tondu wira ni very demanding mundu no ecire tondu njikaga guku thaa 11 ngauma thaa 4 ndina mathaa ma gwika maundu maria mangi mothe no riganirwo njaritie mathaa meri na kwaria ni wira we ni waragi mundu imaga hawe muhutu riganirwo ndina mugeni wa rucio gufoto gwika research na ndirojigwo no kuhuruka tondu ndira koguo kaingi no uremo ni guset biashara ingi mwanyita no riria we hau kindu kiria twagaga ni githomo kigi mbeca tondu to nginya urute wira ati literally wira uroneka ati tondu taru thaici ko ni nduka ya nguo njigite ri juma thire nduka yo ri nyumire haha ndathire mucemanio na client ndacoka ni ndoka haha nduka yo gukinya thaa cigana biashara utari ho ri ndingihota koguo kaingi ni tuthomithie ri ni kutungiigithia mbeca citu ituciaragire kahora kana ni undu uriku we uratwarana na uria ureka ungihota gwika tondu kiu wigwa riu maundu mamwe ndireka ni maratwarana na undu uyu ndireka kaingi nyonaga andu maragura sound andu ingi ni mebangaga na wira wa sound no anyita andu ingi thaici ni marathie online toria thiite kuria mwena wa YouTube giikara na Nonsizi wa Ngethe na subscribe by the way nigetha ukahota gukorwo na njira ingi koguo ungihota gwika undu uratwarana hihi na undu uria ureka ni mwega handu ha uthi kwanjiria biashara ya nguku nduriho
na hiyo ndure mundu mega gukumanagera no gwibanga ni kwaho wende kana ndwende kugwo ndu mebange kuhonokia na juga angikorwo ndui ni wega kuria tondu kaingi ni tutimenyaga juma ndaje hi kuri ho musara mwega ri ngarigwo gwika atia na mbia ici you know kugwo ni wega kuria ni wega hi gwetha andu mohigiririe uhoro wigie mbeca magagutara wahota kuona to rari ha mundu ucio ngiri 10 wone tari nyingi no ciahota gukuhonokeria milioni kugwo wethie kwe mekuo financial consultant mwiri atiriri ni nyitaga mbia ici na ici mibango ya kwihana ndi na family no na no nyende gwika no gwika atia ni njira iriku nigetha agutare wega wikore hau maisha maiguru tutige pastor Waira raigire live your life, don't live your title. Uni ngeti gwika maisha ma mumemerekia ri na ndina wa tugure handu twake na maundu mau mangi mothe ni gutobora na njia guthiaga na ngari ndu ndiathura ngari ndungu no ikoti hinda ngegura na ngari ndungu no ni gukihota tha ici uguo uikare maisha maku tondu ni njui thina wa gwitu ona ukionage haica matatu yo tiga kunduira ndahota gukorwo ndirahonokia ciringi icio 400 cia tax ikora he handu irathie tondu toko gwitu ni njikaga maundu toko ni ndoretwo iguru uguo ni first born koguo ri ikara maisha maku Juma koguo Nonsizi ni mumemerekia ni MC ni mundu wetagwo publicist tugire kunyitithania aini na media na kana maundu mundu ungirabatara maundu maigi media haya ikuria YouTube ikara na Nonsizi wangethe yes macio ni mawira mana haya wagatano sakatire roge ni tika voice over yenda gutangathirwo buroti maguta boy wake keurete buroti maguta voice over na hena ruwa gatandatu wa wi mutumia na nyina wa mundu ngufia ithathatu mundu umwe uyo ni ugeragia riu ri ariria andu aya ukimahe kuria mangigota gukinyira mundu arakenda mawira macio mothe ukirutaga kana mutumikira mawira-ini macio mothe nigetha tugikorwo tukihinga tabarira ni ngatho muno we watwirorera haha thiini wa Facebook web otwirokora mwena wa YouTube ngakihoka ati ni wakorwo ukioya undu umwe kana meri kumana na interview ino twagika na mundu ugwitwo Juma ungienda kwaraniria na ni tugo Juma kwe njikaga maundu maingi kure mwena wa Facebook gitaga Agnes Nonsizi nditiga kuhingisa ni huthu muno Nonsizi no whether Nonsizi kameme ni matagagi muno makiria na ona Twitter @Agnes Nonsizi, Instagram ndiku muno Agnes Nonsizi, LinkedIn Agnes Nonsizi, TikTok watu wangu wa TikTok Mogini Nonsizi, YouTube ndiko kana ngakwa kaya rutha ici kanini kara ona TikTok ngakaroga ona gatianjitie kuheo irio uthie hau geikara na Nonsizi wangethe ni ngure hendereti nyingi muno makiria ni tugwifundithia kuguthie hau subscribe utige comment yaku ungienda kwaraniria nani ukuri kuheana namba heana namba kai mwathani ni nimekumura ni 0731958206 iyo ni namba ya wira nacio iyo kahurwo na ni kiwira mundu renda na hapa kwamukiro ni mundu utari nie tondu ni ndi team yakwa ikaga maundu matiganite koguo ri ungihura iyo ni mundu ungi ndukarakare mwirenda kwaria na Nonsizi utige ndumiriri yaku no ungiuka haria Facebook ni njokagia messenger o to ri ingihota tondu kaingi ni ikoragwo inyingi mundu ungienda kwaraniria nani no anyone I am available wow na mundu ngiremo ni kuga rito Nonsizi ri twakiuge no ni ona jigwa Pastor Paul aigwitano ni ni mara bawone ritwaga yes Pastor Paul kulia Mankush riri kana shurishi kukoria igire tu peke yake tucoke tuhinge tabarira ya muthenya wa umwe you ready keju get tayari I was born ready let's go gikiri bede kaigwe ni mumiri hinge maitho matu ati maitho matu aire ture ni mareka mutugo ga kuria fia wanaria fia wanaria fia ya mundu kedore danaria fia asa madida tumiru ona mundu no muguo kadana na gana ariku aharia ruwa kai wagithakarire wahika nawe asa agadona aharia ruwa keria haru ndiratume kale magerie matume no thaici matumire ya ndege yana kinya ni matume ya ndege he uratu ni baitage kuria ciato tani atume tigiti wa ndege tureka tukuria tumana umenye no ukurio tugerie haya kiri gya keri muturire-ini ri ni piu witigirite muno muturire-ini poverty wow
ni nditigirite thina na kwaga tondu kwaga no gutume wike maundu utangiendire gwika you know and it's unfortunate tondu kaingi ni gutuka maundu ma matugite ni twetirite hi no matukore but ni ndanakorana na thina ndanakorana na vulnerability juma ginya ni ndirikana nikugweta tondu maundu ma family ni wega kuhumbira family ona cirio cia ona andu anyu magikaga maundu ni wega kwanika maundu na mundu anjirie ni mundu kana ho 10 ya credit ni ethukumire mbeca cia na mandu ngiona 10 ngiona nginya 10 ya credit kugu nini njugaga ukiona mundu uria ureka guku Nairobi ni ingirwo ndokage haha thaa 8 ni nguroka tondu ni njui ndina thedi yakwa ndina kindu giakwa na ni muturire wa mwana wakwa ndirarwira kugu ni nditigirite muno gukorwo ndi na ni juma wa twanaria ni hende twarire marenge tondu no makuraga hindu baba akuire na ni twarire thukuma theri mukaya thukuma ni thaisi ni hindi ndajirie kuria thukuma na ti thukuma makahoro by the way ndiune hiato by no makahoro mama ginya matiheaga yes kuwa I digienda gukane kora position ni ringi ni nditigirite thina piu manoi no kaingi ona andu ingi wonaga magika maundu maingi ni tutuagira andu muno na tugaikara haria iguru ino iteine citu high seat tuka judge mundu uri ongi but you never know niki kiratuma eke undu ucio reka na thina ni ukumotivitaga maita meri he andu mekoraga magetuma mageka maundu maria mega na he andu metumaga mageka hi maundu maria maitho-ini maitu ti mega no ngikara thi na mundu ucio umuye niki kiratuma wikio tokoro kwao ni uriagwo tokoro na ni njui Ngai ni arathimaga wira wa moko maitu maundu mothe I know but thina no tume wike maundu onawe mwene worio ndungihota kuguo it's my prayer ni kana ni poverty I fear that thing kutonge Jesus name Leila asante sana Nonsis ukoro ona gwikorana na ithin twathoma maundu maingi na twakena muno ni ukoro kite guku tukimenya na ari Nonsis ri andu othe yo ukoro haraka meme-ini ri Nonsis yo no ni waku na ni twathoma maundu maingi tani ndathoma mwiroreri ndathoma maundu maingi muno megi Nonsis tuna ni ndathoma horo wigi kwa persistent kana gweterera gukorwo na ngoro ya gweterera ona nyigi ugakorwo kirutira gwika to ni mundu wa gwituma Nonsis ni mundu wa gwituma na ugo ugakorwo gwituma hindi ciothe wira-ini ndu wakue ngoro na ha utawira kuringana na haria hothe uri kana undu-ini wothe uragerera tiga gukorwo undu ucio ati niguo urakorwo ugiku direct kana ugutongoria no reke thiini ukiundu-ini kiria gi ngoro-ini yaku gikorwo nikio kiragutongoria na nigetha ukorwo ki overcome kana gukorwo gitoria maundu mara kana ihukaniri iroka muturire-ini waku ni totho maundu maingi mengi Nonsis uri uma njorua ita muthenya wa muthi na ni ataririo na kurwo gikorwo kinyitanira nake ugo ngienda kumunyita no uhanyuke kura wa Facebook Agnes Nonsis ona kana mwena wa YouTube geikara na Nonsis na ni ukorwo ukiraniria nake muno makiria no wagiri kura YouTube ri ndugisubscribe nigetha nari tukiona nari nginya mutu ukioneke mutu ni woneke kega gathukuma kega ni gathukuma gekirwo nyama gitungu wako kunge gitungu asante sana mwiroreri tukona na hindi ingi twi mwene hi turahinga mweri muthi ni 30 mweri watuka ni muraihu tugira mweri 10 twahitithia president queen yakua twathika Kipchoge atengera aho twaraia ciana ciaika cukuru ciahingura tuyo september ni uthire mweri tugicemania hari tugicemania mweri mweru na uguo wewe menyere haria hothe gukorwo Ngai agutongorie na ririkano na yo kiri njorua maundu-ini mara mothe urekana no korwo ni wakorwo gakariki-ini gaka hindi iroka kana matuko maguka ni tondu njorua ri haha niho ciukaga gucemania ririkana ni njitagwo Juma wa Kariuki until then goodbye thank you so much twakena na wageria guest uguo nice one